Ndeto itari njikire mukonde ni irathie na mbere na gutamba guku nenda-ini cia ukinyaniria no muno makiria mwena wa Facebook hamwe na Twitter ciegie mutungatiri wa kiungano kana githomo gitari gikinyaniru uikaine ta Paul Mackenzie riu ni arikitie gukorwo akihuruka. Paul Mackenzie agikorirwo akimenyekana mwaka muhituku kuria agikorirwo akimenyekana na njira ya gukorwo agithomithia andu githomo gitari gikinyaniru akimera makorwo makihinga kuria na kunywa nigetha makue magakorwo magicemania na mumumbi. Paul Mackenzie akorirwo akimenyekana ihinda riria makorirwo magithikuria andu magana mana thiini wa mutito-ini wa Shakahola county-ini ya Kilifi. Andu makiria ya magana mana aria oya othe hamwe na ciana athuri na atumia aria monekanaga nio maingirite thiini wa kiungano giki na njira nene magikoragwo mehingite kuria na kunywa nigetha makorwo magicemania na mumumbi. Paul Mackenzie akoretwo agitumikira kioho thiini wa rumande thutha wake gugikorwo akinyitwo ni maabitha a borithi iria gwatwikire kana ndeto yakorirwo ikiumbuka ati andu makoretwo magikua ni kwaga kuria na kunywa thutha wao ke gukorwo akimaigire thiini wa ndini njogomu na makua magacoka gukorwo magigithikwo thiini wa mutitu wa Shakahola county-ini yo ya Kilifi. Ndeto cia gikuo na andu aria magikoretwo makuite na guthikwo thiini wa mutito-ini uyu wa Shakahola yakorirwo igirekererio ni uria wari minister hindi yo uikene ta Kithure Kindiki uria kwa ndagika eno niwe munini wa mutongoria wa president kana wa bururi kwa ihinda riri thutha wa uria urakiriho Rigathi wa Gachagua gugikorwo agikihagurwo thutha wake gukorwo athitangitwo na ndini njogomu na gukorwo akiogora andu. Paul Mackenzie ni akoretwo areganite na ndeto iyo kuona kuringana nake aigaga ati we no ta mutungatiri ta aria angi na kogwa akoragwo akimabundithia o witikio kuona o ndini ni gikoragwo na witikio wayo na kogwo agikorwo agikihingirwo thiini wa rumande na kuria agikoretwo agithie na mbere na gukorwo agigitungatira kioho o agithiaga na mbere na gukorwo agigicira uyu wake wa gukorwo akiogora andu kana gukorwo agimabundithia na ndini iria ikiri injogomu muno makiria nake gugikorwo agicungiririe ikuo cia andu makiria ya magana mana na gukiringana na andu amwe ni magikoragwo magitariria na kuga uria endwa ao family ciao magikoragwo magikirorera mutungatiri Paul Mackenzie na magagithie nginya ku mutito-ini wa Shakahola nigetha magikorwo magigitungatira ngai wao no undu wa kumakania na uria ona andu matakiri hihi makorwo magitaukwo ni hihi mundu angikirwo ehinge kuria na kunywa atia nginya akue nigetha agaikoragwo agikionana na mumumbi wao gikirikana eno yari cult no ona ho no ukirikanaga thutha wa postmortem ya andu aria magikorirwo makionekana makwitwo kana makwite thiini wa mutito ucio ni kwerikanaga hakiri na andu amwe magikoragwo maititwo thutha wa gikorwo magigikwo postmortem angi magikorwo ni maititwo na njira njuru muno makiria aria angi magikionekanaga makwire ni undu wa gukorwo makihuta kana ni undu wa ng'aragu na gukorwo makinyotie muno makiria itakumenya hihi we miroreri woni waku ni uriku wigie hihi ndini iria andu magikoragwo mekireire muno atungatiri ao na gukorwo magigibuata na kurumirira mawatho ma atungatiri ao megie uria mawikorwo magigika uria mawikorwo magigitungata na imwe cionekanaga hihi matari maundu o makwenda gukorwo magikinina andu kuona mutungatiri we ni aragikorwo agigiteithika no warora ashirika o matiragikorwo magigiteithika. Ngumenyithie ici ni ndeto iria irathie na mbere na gwitamba guku nenda-ini cia ukinyaniria ciegie mutungatiri wa ndini nyogomu uikaine ta Paul Mackenzie kuria kurerikana ati kwa ndagika eno ni arikitie gukorwo agikua na guthie kuonana na mumumbi na Paul Mackenzie gigucokia thutha agikoragwo agikira ashirika ake magikorwo makihinga kuria na kunywa nigetha makue magacemanie na mumumbi na oho thiini wa githomo giake ni gikorwo agifundithia ona ngina ciana
ciana ati matibatie gukorwo magigithie thibitari hihi mangikirwara na ona thiini wa dini ino matibatie gukorwo magigithie ona thukuru ni tondu matire na kiguni o giothe kiria magikoragwo makiona thutha wa gugithie gugithoma na koguo ona ungiakorirwo ukirorera video iria cia koragwo cigigithie na mbere nenda-ini ni kwerikanaga ati ciana ici citithiaga cukuru ona mangirwara matithiaga thibitari ni tondu metikitie ungirwara Ngai no wetu ungigikuhonia na ona wagithie thukuru gutire uteithio uragithie na mbere na gukorwo ugiteithika naguo na koguo ciana cia andu aria macirikiaga kanitha-ini uyu wa Paul Mackenzie matiathiaga cukuru maikaraga uguo o makihoyaga na guikara uguo matakuria na matakunywa metereire magagikue nigetha makonane na mumbi wao ndikimenya kana hihi we mutungatiri ucio ni agikoragwo we agikiria kuona we nionekanaga ni ari very strong ni ari na mwiri mwega we no warora atungatiri kana ashirika ake ni mahinyiririkiire muno kimwiri ona angi ni magikoragwo matiahota gwikorwo magigithie ni undu wa uria magikoretwo makihinyiririkiire ni undu matiariaga na matianyuaga na maundu maya makikoretwo magigithie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya na ngikuririkania Gikuo kana kuringana na uria uragituika ati ni akuite ndeto ino iragikorwo igikiyumiria mieri minini tu thutha wa nake uria uikene ta Bishop Johana uria wiriga guikorwo agigikua nake agikorirwo agitrend muno thutha wake kana bica ciake video ciake gukorwo cikitamba muno guku thini wa nenda cio kinyaniria akihambata atumia agikimera ni maroho moru aragikorwo agikimaruta na bica ciake nacio igikorwo igigithiururuka muno makirie kuri muiritu woikaine ta Karo na kwagituikaga ati mutungatiri uyu ni agikorwo akimuhambata njira ciake cia thiri thini wa ciega ciake cia thiri mwira ni daimono aragikorwo agikimuruta na ndeto iria itagikorwo igikenia andu aingi na muno makiria ahunjia magikorwo magiukirira ndeto ino na njira nene muno makiria kuona mundu urogikorwo agikiuikaine ta Bishop riu ni ritwa inene muno na atungatiri aingi ni magikorwo magikumithia giko giki muno ni tondu na riria uragikorwo ukiruta mundu hihi maroho moru ndubatie gukorwo ukimuhutia thini wa ciega ciake cia thiri na tugikiuga ni tuguthi na mbere na kumenyithia hii maundu ria magukorwo magikira ndeto ino yarikia gukorwo igikirwo mukonde yagie igikuo kia Paul Mackenzie tugukorwo tugikumenyithia na hihi atungatiri angi aigeremerikanaga ni magikoragwo magigitwara andu kana magikoragwo na ndini njogomu ni makoretwo makiyumiria kana makoretwo makianikwo na njira nene muno makiria ni tuguthi na mbere na kumenyithia uria guguthie na mbere na guikara ona ndeto ino yarikia gukorwo igikirwo mukonde ni Gukua haha na ngumenyithia ati uguo niguo maundu magikaire ni ndeto itari njikire mukonde ya gikuo kia uria wari mutungatiri wa dini njogomu wa Shakahora mutito wa Shakahora kuri go county ya Kilifi uikeneta Paul Mackenzie uria kuririkana ati ni arikitie gukorwo agikihuruka ngumenyithia macio ni mamwe ma maretu kiuma na mokwande gikeno iri ni guthie na mbere na gukorwo gikumenyithia mangi maingi maria marathie na mbere na kuhanika na muno makiria kuma gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria nie njitagwo Nyarari ya Muranga thie na mbere na kwirira hahogo hagikuyu Flavor Media uhinye notification bell no hinye kana gakengere kau gakiri hau na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira ni ngatho.